Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda kumana na kwaga kũrĩhwo mathirĩ ma wĩra na indo iria mendagĩria thirikari itiganĩte cia matũra, rĩu ene kandarathi matiganĩte guothe bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũcokwo nĩ riri thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũthingata thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra kũrĩha mathirĩ maya. Many private sector players, many Kenyans are going through hell because they have done business with government, they have supplied products, they have supplied services, they haven't been paid for 2, 3 years. And we are being very unfair as government. Kũringana na kĩmenyithia kĩrĩa gĩacabithĩtio ngathĩti-inĩ mweri-inĩ mũhĩtũku nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Edward Ouko, thirikari cia kaunti irĩ na thirĩ wa makĩria wa ciringi birioni 100 kumana na indo iria mendeirio nĩ ene kandarathi itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kaunti ici gũthing'ĩrĩrio na njĩra nene kũrĩha mathirĩ maya. Mwena-inĩ wao, magavana makoretwo magĩũkĩrĩra ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ na gũcererwo kũmatũmĩra mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũyũ Ruto akĩingĩrĩra na gũthingata mũtabarĩri wa bajeti gwĩkagĩrĩra kũhĩtũkia kĩgĩna gĩkĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia. I would suggest to the Controller of Budget that you should give preference when you are releasing money to money that is going to payment of pending bills so that we can alleviate the suffering of many of suppliers of government. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto rĩu ũgĩtanywo kũhorohia makaya ma ene kandarathi arĩa matarĩhĩtwo mbeca ciao, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra gatagatĩ wa thirikari cia matũũra na kambuni cia andũ kĩũmbe. These are your suppliers in your counties. The more you mistreat them, the more unlikely that in future they will be willing to do business with your counties. Ruto arĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio na kanjũ nene ĩgiĩ bajeti na ũtonga wa bũrũri wabici-inĩ yake mwena wa Karen gũkũ Nairobi, kũrĩa ahinyĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona andũ arĩa mahũthĩrire indo ciao gũtungatĩra makaunti makĩgirĩka kumana na kwaga kũrĩhwo mbeca ciao. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.